Makiria ma timu 18 cia taekwondo kuma kaunti-inĩ itiganĩte nĩcitunganĩte mwena wa Karigo-inĩ Kandara mathako-inĩ ma o mwaka igĩrĩ-inĩ rĩa kururumukia mathako maya. Kero gitu ni tukorwo na position especially Murang'a county turenda tuwe first position. Indi ona kuri uguo athaki makirutanagĩria gũtabania mathako maya maria marakuruhania mbeũ njĩthĩ na andũ agima mathĩna ma athaki no mĩrũi marahuha makiuga nĩ mariganĩire o kuma tene. Na rĩu nĩ tũthakithĩtie mĩthako more than 4 that iyo nĩ mĩaka 4 no tũtirĩ tuona ona ũteithio no ũmwe. Gavana witũ Mwangi wa Iria athiĩ thĩinĩ wa ministry ĩyo orie nĩkĩ gĩthiĩ na mbere tondũ ta rĩu nĩ mĩhuko itũ tũrahũthĩra mĩhuko ya mũndũ ũngĩ. Makuithĩtie mũtharaba thirikari cia kaunti na ministry ya mathako kuona atĩ nĩ makoretwo magĩkinya wabici-inĩ ici gwetha ũteithio no ĩndĩ makaga. Tũgeretie ũrĩa tũngĩhota kuma kũrĩ Ministry of Sports Murang'a no tũtirĩ tũrahota biũ kuonana nao ũrĩa kwagĩrĩire tondũ o kahinda twathiĩ kũu na kuona nene acio tũkerwo matirĩ kuo. Muoroto wa mũnene nĩ kũgeria kũhukia ũnyui wa njohi njũru na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ na njĩra ya gũkuruhania mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wamo. Koguo no twende kũnyita andũ a hau anake a hau tũcokanĩrĩre tũmenye ũrĩa tũngĩthondeka kaunti ĩno itũ ĩtuĩke kaunti ya gũkorwo ĩrĩ gĩkĩro kĩa mbere. Taekwondo nĩ gatagatĩ-inĩ ka mathako marĩa makoretwo magĩkĩrĩrwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.